Kenyuya ngarukindagĩria. Ai, ngũgĩkindĩria nacio cia itũũra cihũngwo nũ? Gwakĩrwo atĩa nĩ wacera? Niĩ no kũhetũkĩra mĩciĩ ya andũ ngĩroraga kana nĩnguona kũndũ kũruge. Tondũ nĩ cabi ũreka kana nĩkĩ? Nĩ kĩũndũ ta kĩu no bata wakwa mũnene nĩ kũrĩa. Nĩ igana wakora marugĩte? Gũtirĩ ona ũmwe. O kũrĩa ndathiĩ ndĩraigua makiuga mũtũrĩre nĩ mũritũ atĩ mainamaga kĩroko na ranji cikahĩtũka. Hwaĩ-inĩ nĩguo mainamũkaga makarũmana kĩrĩa macemania nakĩo. Kaĩ gũtarĩ gũthũku mũno thikũ ici? Niĩ naniĩ wanyona haha nĩ tũmaĩ tũnyitĩrĩire njĩrĩga kũrĩa thikũ ithatũ hĩtũku. Kĩreke tũkĩũmanĩrĩrie. Gũkũ kwanyu nĩkuo kwa mũico ndirathiĩ kũndũ kũngĩ. Hĩ. Na rĩu gũkũ gwitũ nĩ gũgũikarĩka? Kaĩ ũtangĩthiĩ cere ũcoke ũke mathaa mau mangĩ? Niĩ hatirĩ handũ ndĩrathiĩ. No ũnguire bibi ndege tũthiĩ tũgathiũngũke nawe. Anga nĩ tũramenyerana nawe mũno Kenyu. Niĩ ngũkue bibi ndege we ũrĩ mwana we? Ĩni, kwanja ĩyo nĩ idea njega mũno. Ona niĩ thiĩ ngĩinaga ta andũ angĩ ndacemania nao na hau marathiĩ makiugaga punguza bei ya mũtũrĩre rais, mtu haugureki, sukari haugureki, maguta ya kũruga ni kunyakwa, mkate watoto wanaisoma kwa history. Wacemania na andũ marathiĩ makĩinaga ũguo kana nĩ maũndũ maku ũretungĩra? Ĩni andũ aingĩ biũ. Ona ndagũkora gũkũ ndarigwo nĩkĩ ũreka na nĩguo tũmaũndũ tũngĩ ta tũu tũtakũhetũka. Na ndũgakinyane to kũnjinwo Kenyu. Tũtue kwĩna kĩrũma nĩkĩo ũtarenda nginya ndũgamĩrĩre. Tigana na nyina wa Koimbeki thikũ ici nĩ areyarĩria. Mũtũrĩre na nĩguo ũritũhĩte kĩrũma gĩkorwo wa Koimbeki you are killing me haka. I am not wake. That party available. Mũthee tũtue nĩ ũkoragwo wĩ mũthomu ũguo. Kĩu nĩ gĩthũngũ ũrakoroga ũguo nginya ũkamakia nyina ya Koimbeki. Nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra nĩ wamũgeithia. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.